haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Mungu mwenye wivu unatunza maagano. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Katikati ya ghadhabu unatimisha hali. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Bwana, tunasema hauwezi kufananishwa na kitu kingine asubuhi ya leo. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya, Mfalme. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Asubuhi ya leo huwezi linganishwa na chochote kingine kile, Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe na hata uabudiwe katika jina la Yesu Kristo.
Twaomba na kuamini. Amen. Dire dona Ngai toyo, dire dona oge, dire dona Ngai toyo ugagana geka, dire dona Ngai toyo, dire dona oge, dire dona Ngai toyo ugagana, nandie dire dona Ngai toyo, dire dona oge, dire dona Ngai toyo ugagana geka, dire dona Ngai toyo, dire dona oge. Dire dona Ngai toyo ugagana yeni yaugawe morathime uguo niguo kuri dire dona Ngai toyo ugagana geka dire dona Ngai toyo dire dona uge dire dona Ngai toyo ugagana yeni yaugane gukurathima Yendi dire dona Ngai toyo, dire dona oge, dire dona Ngai toyo ugagana geka. Dire dona Ngai toyo, dire dona oge. Yendi dire dona Ngai toyo ugagana. Yendi yaugane gukwambararia uguo niguekaga. Dire dona Ngai toyo ugagana geka. Dire dona Ngai toyo, dire dona oge. Dire dona Ngai toyo ugagana. Nandie dire dona Ngai toyo, dire dona oge. Dire dona Ngai toyo ugagana geka. Dire dona Ngai toyo, dire dona oge. Dire dona Ngai toyo ugagana. Nandie dire dona Ngai toyo, dire dona oge. Dire dona Ngai toyo ugagana geka. Dire dona oge. Dire dona Ngai toyo ugagana. Dire dona Ngai oge toyo auga ne kurathima uguo niguo ekaga. Amen, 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 amen. Dire dona Ngai toyo, dire dona oge. Dire dona Ngai toyo ugagana geka. Dire dona Ngai toyo, dire dona oge. Dire dona Ngai toyo ugagana geka. Aiga ne gutura muoyo uguo niguo ekaga. Aiga ne gutura muoyo uguo niguo ekaga. Dire dona Ngai toyo, dire dona oge. Dire dona Ngai toyo ugagana geka. Aiga ne gutura thima uguo niguo ekaga. Aiga ne gutura thima uguo niguo ekaga. Dire dona Ngai toyo, dire dona oge. Dire dona Ngai toyo ugagana geka. Ngai oyo amagegania dire dona toyo. Dire dona Ngai toyo ugagana geka. Dire dona Ngai toyo, dire dona oge. Dire dona Ngai toyo ugagana geka. Yesu onyedete. Yesu onyedete. Nigweitha hariwe. Wĩnyara enene nowe wakuhonokia. Ithambaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũtheri. Itera muoyo wakwa kinya ta muoyo wakwa. Nawe wĩitho wakwa nowe na mũro wakwa nowe.
wakwa nowe Edikaigato halewe Joya onyamukire Yele unowe mwehoko Wenedima kemoyo Ono kiangai wakwa Itera muoyo wakwa Itera muoyo wakwa Isowe onyendete Igweitha hariwe Inu Yoma kuhonokia Ina maru-ine ciaku Niye mwendo mutheni Honokia Ngai wakwa Inya tena na tene Jesu nĩngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehia nĩmũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesu mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ nĩ wathecereiruo mũtĩ igũrũ thakame gĩitĩka mathithio-inĩ
twakwaambararia nĩ twoiga gũtirĩ tawe nĩ twoiga Mwathani gũtirĩ tawe. Father, we thank you. Father, we honor your holy name. We honor you, my Father, oh Lord. Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja. Wale wote wangojao Bwana watafanywa upya nafsi zao maishani. Wale wote wangojao Bwana watafanywa upya nafsi zao maishani. Wale wote wangojao Bwana watafanywa upya nafsi zao maishani. Kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja. Kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja. Father, as we're waiting for you, open up your hearts and say a word to Lord. That we love you, we are grateful for this day. Father, oh Lord, we pray unto you that you may receive our praise and worship. Open up your mouth and say something to the Lord. Father, we thank you. Father, we honor you, my Father, oh Lord. There is none like you, my Father, oh God. Otire tawe ne twagotea Mwathani. Tutigire haha tiganewe Mwathani. Father, we give you all the glory, my Father, oh God. Nafsi yangu ya kungoja leo Mwathani. Twahoya Mwathani watukinyarira mbere-inĩ yaku. Utuhe thayo, utuhe gĩkeno kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we Mwathani. Otire tawe. There is something in the house of the Lord. Open up your hearts and say thank you. Hingũra ngoro yaku uge nĩ wega. Mwathani nĩ agwĩkĩte wega, nĩ akũhete muoyo, nĩ akũhete aciari, nĩ agũtwarĩte kũndũ na kũndũ ũtangĩmenya, nĩ akũgirĩtĩrĩte. Open up your heart and say something to the Lord. Mwathani, twakũhoya ũmũthĩ ũtherie ngoro citũ. Harĩa tũngĩkorwo nĩ tũhĩtĩtie Mwathani, twahoya ihera kũrĩ we. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame,
maji ninyauke, ona kupenda uninyunyiziae maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda, nakupenda Yesu, kupenda, nakupenda, nakupenda, mnyunyizi wangu, ona nakupenda Yesu, nakupenda, nakupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda. Kama mti ulivyo kando ya, hivyo ndivyo nilivyo, huachi ninyauke, ona kupenda. Kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo, mnyunyizi wangu, ona kupenda, nakupenda Yesu, nakupenda, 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 mnyunyizi wangu, ona kupenda. Father, we thank you and we honor your holy name. Nitwaigane wega, nitwakwambararia rĩtwa rĩaku, gũtirĩ ũngĩ tawe. Mwathani harĩa ũtũkinyĩtie ũmũthĩ nĩtwaigane wega, ndũrĩ wareka tũthiĩ handũ tũtangĩhota gũkinyanĩria, no Mwathani no ũtũnyitĩrĩire maũndũ-inĩ mothe Mwathani, na nĩtwakwambararia nĩ wega ũcio ũtũhete, nĩ tha icio ũtũhete Mwathani, nĩtwakwambararia. Father, may you receive the honor and the glory, my Father, oh God. Father, I pray in the name of Jesus as we cry out to you, my Father, oh God. In this season, I pray in the name of Jesus that we shall emerge victorious, my Father, oh God. In every battle, my Father, oh God, as we are crying out loud for your people, oh Lord, listen to our cries in the name of Jesus, Mwathani. Twahoya Mwathani ũtũgĩkũrĩrĩra tũnyihĩtie Mwathani, ũigue ciĩkanĩro citũ Mwathani, ũigue mahoya maitũ Mwathani, na twahoya Mwathani maũndũ-inĩ mothe, that you be with us, my Father, oh God, that you shall guide us, my Father, oh God, that your Lord, you shall protect us, my Father, oh God. Healing and restoration is on your name, my Father, oh God, and I pray and I declare and declare, my Father, oh God, that healing is going to take place in this place, my Father, oh God. I pray in the name of Jesus, my Father, oh God, mũndũ wothe ũngĩigua nĩ araturwo Mwathani, Mwathani mũhonie harĩa arĩ Mwathani, na twahoya maũndũ-inĩ mothe Mwathani, kana nĩ gũthiĩ kana nĩ gũcoka nyũmba-inĩ yaku Mwathani, arĩa mangĩũka na marĩa marathiĩ Mwathani, Mwathani twahoya ũmagitĩre Mwathani, ũmahonie, ũmatware rũgendo-inĩ rũrĩa marĩ-inĩ. Father, we thank you and we honor your holy name, my Father, oh God. Thank you for the gift of life. Sometimes we may take it for granted, dear Lord, for this gift of life, and we may see it like it's every day and it's a privilege, dear Lord. But today we come with thanksgiving, thanking you for the gift of life.
Thanking you for the breath that you have given unto us. Thank you even for the people who are around us, my Father, oh God. Thank you, oh Lord, for everything that you have done to us, my Father, oh God. Sometimes we may come short of your glory, my Father, oh God. And being us, my Father, oh God, I pray that as we have done everything according to your will, that we may listen unto you. We may not understand every step that we take, my Father, oh God. But dear Lord, you know us, you know your will, my Father, oh God. May the Holy Spirit every day continue to revealing unto us your will, and you may show us your pathway, my Father, oh God. Father, we thank you. Father, we honor you, my Father, oh God, and we uphold you, my Father, oh God. And I pray all these, trusting in your holy name. Amen. Amen, amen. Hore praise team lo hema geikara thi. Ngai amarathime na meke wega. Amen. Amen. Ucindo ndi mwega ndi muhonoku. Jesu ni amenyereire ngoro yakwa. Ni athiite na mbere na kundeithia na kungitira. Na ngakena ni kuona mweri wa ĩtandatũ. Ngamenya ti kwagĩrĩra no nĩ tha ciake ukorwo irĩ hamwe naniĩ. Na agakorwo ni agitirite mweri wothe wa ĩtano. Na agacoka akahe mweri ũngĩ mwerũ. I don't take it for granted. Ndiramenya nĩ guoko kwa Ngai na ngamenya nĩ tha cia Ngai ikoretwo irĩ igũrũ rĩakwa. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna maũndũ maingĩ hanini na ngũhe andũ anini mamwĩra tũthiĩte hau hangĩ. Nĩ twarĩ na kĩrĩko na Mama George nĩ ekũgoca Mwathani. Ndĩrenda kũmũhe kahinda gaka nĩgetha ũkĩinĩre Ngai rwĩmbo tũgĩthiĩ na mbere. Mama George, karibu. Amen. Murega inyuothe rucini rwega rwa umuthi na ni ndi mwega. Jesu ni Mwathani. Ndirakena ni tondu kuona muthenya uyu ngamenya ti kawaida ni kiama njeruhiirie. Mwathani agocwo ni honokete undu ucio ndirakenera Ngai ni undu honokio wa umuthi. Ni ngugoca Ngai na rwimbo. Israeli akinya iria-ini itune ni meoneire magegania ma Mwathani. Tondu thu ciao iria ciamaimite thutha kaionire ni wega manine na mai. Ni rwimbo rweru nguina muthenya wa umuthi ni mbere yaku mumbi wa thina wa iguru. Ni unjikite maundu maingi na mega ona manene itangihota gutariria. Ningi makinya murimo uria ungi wa iria thiini wao ni kwari na mutumia na ritwa riake niwe wetagwo Miriamu. Niwe woire ndara makiinira Ngai. Ni rwimbo rweru nguina muthenya wa umuthi ni mbere yaku mumbi wa thina wa iguru. Ni unjikite maundu maingi na mega ona manene itangihota gutariria. Ningi marwara hindi iria mari weru-ini Ngai amaheire nyoka yari ya gicango. Uria wacuthagiriria gicango kiu ari murwaru no kuhona honaga. Ni rwimbo rweru nguina muthenya wa umuthi ni mbere yaku mumbi wa thina wa iguru. Ni unjikite maundu maingi na mega na manene itangihota gutariria. Ningi mahuta hindi iria mari weru-ini Ngai amaheire mana moiraga ta mbura. Meriro marie na matikaige muthithu Ngai akimahunia tondu ni mwihokeku. Ni rwimbo rweru nguina muthenya wa umuthi ni mbere yaku mumbi wa thina wa iguru. Ni unjikite maundu maingi na mega ona manene itangihota gutariria. Waigua murango uria muhinge ni Mwathani gutiri mundu ungihota kuhingura. Waigua murango muhingure ni Mwathani
gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhinga. Nĩ rwĩmbo rwerũ ngũina mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩ mbere yaku mũmbi wa thĩ na wa igũrũ. Nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega, ona manene itangĩhota gũtarĩria. Ngai amũthikĩrĩria. Ngai akũrathime Mam George, nĩ kũgoca Mwathani. Hena ũngĩ nĩ kũheana ũngĩ ũmwe na rwĩmbo. Amen. Karibu. Mwathani akumio. Amen. Nĩkũ ndĩraraha mawĩko ma Ngai tondũ he mũthenya tũrute ũira haha hakĩaga mũndũ kũrũgama wa Skyline akĩrũgama. Kuoguo twĩna hinya na twĩna mĩhũmũ, ndĩna hinya wa kũhota kwaria tondũ kũrĩ ũkomire na ndangĩhota gũkĩra. Mwathani agocwo. Kũruta ũira wa kũndũ gwitũ wĩra-inĩ kũrĩa ndutaga wĩra. Na arerwo stage ya nĩ ũkuma na nĩ ũgũthiĩ ũrĩa. Mwathani agocwo. Tũkĩhoya hamwe ngĩmũria Kristo nĩ Mwathani, akĩnjĩra Jesu ekuo nĩoĩ. Ngĩmũria nĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ atĩ hungura mĩkuru nduma ta ya gĩkuũ arĩ o hamwe naniĩ ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra. Akiuga rĩu ndigwĩtigĩra tondũ oiga I'm so scared of death. Ngĩmwĩra arĩa othe twĩtanĩtio na Kristo tũkoragwo twĩ harĩa mothe, kuoguo gĩkuũ tũtiretigĩra tondũ ona mĩkuru ĩyo ya gĩkuũ tũhunguraga na Mwathani. Jesu agocwo. Agĩtĩkĩra Mwathani, akĩrĩra mũno ngĩmũigĩrĩra haha na tũgĩthiĩ na akĩhota kũrĩa. Rĩu ira aratindire mũkenu akĩũrũraga kũu akĩraga andũ nĩ kũrĩ Ngai na Jesu nĩ Mwathani. Mwathani agocwo. Nĩ ngũmũinĩra rwĩmbo. Kũnjĩta ũnjĩtĩte Mwathi, ũkanjĩra ndige mothe makwa, ndĩkuĩre mũtharaba wakwa, ngume thutha na nĩngona muoyo, nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria o ta ũrĩa Jesu watoririe ndagerera makinya-inĩ maku. Nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria mwĩrĩ wakwa ndũtuĩka mũrigo wa kũgiria ndĩthiĩre rũgendo. Nĩkũwamba ngũwamba mũtĩ-inĩ, ngume thutha na nĩngona muoyo, nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria o ta ũrĩa Jesu watoririe ndagerera makinya-inĩ maku. Nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria ngũkinyũkia ngĩtiraga maitho, guonio gĩũka ihinda rĩakinya, ngwendo gĩũka ũkore ndĩharĩirie, karumbeta gatikana ndwenda. Nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria o ta ũrĩa Jesu watoririe ndagerera makinya-inĩ maku.
nĩ ngũtoria nĩ njũĩ nĩ ngũtoria nĩ ngũtoria nĩ njũĩ nĩ ngũtoria o ta ũrĩa Jesũ watoririe ndagerera makinya-inĩ maku nĩ ngũtoria nĩ njũĩ nĩ ngũtoria ndĩthũraga hĩndĩ ya hatĩka mũrĩkĩra njĩra ndĩ ũgwati-inĩ njiyũrĩrĩria roho waku ngoro yakwa ndĩkanone ũru nĩ ngũtoria nĩ njũĩ nĩ ngũtoria o ta ũrĩa Jesũ watoririe ndagerera makinya-inĩ maku nĩ ngũtoria nĩ njũĩ nĩ ngũtoria tũikarage twĩharĩirie mahinda mothe nĩ mwaigua ta ũcio tondũ ihinda no rĩrĩkinya tũrĩ ageni na ehĩtũkĩri gũkũ thĩ tũikarage twĩharĩirie atĩ ona rĩrĩa karumbeta gakũhuhwo gatigagũtua nda mwathani agocwo. Amen, amen. Ngai akũrathime mwarĩ wa ithe witũ Grace nĩ tondũ na gũtungatĩra Ngai kũmenya wĩ ambassador na harĩa ũraruta wĩra tũrutĩre Ngai wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Kahinda gaka nĩ kahinda kega ndĩrenda gũkaribisha our mom Pastor Alice nĩgetha nake atũtware hau hangĩ. Amen, amen, amen. Mwencourage agĩũka nĩgetha nake atũtware hau hangĩ na nĩ tũkũrathimwo. Amen, amen. Mũtikanoge ona baba nĩ arenda gũka gũtungata. Amen. Amen, amen. Karibu mama. Amen. Christopher, ndamugeithio mothe rucini ruru muriega. Geithirio cio muikaranĩtie nake, mwĩre nĩ wageithio nĩ Pastor Alice. Mũriũ hana atia? Waku nĩ kwega? Lydia or Abby, come help me with Ava. Yes, ma'am. It is well. Nĩ mauga kwao nĩ kwega? Amen. Maria kana hena kĩndũ mangĩenda kũhoerwo? Nĩ matheka kana nĩ mũtũmeinamia? Nĩ wega kũgeithagia neighbors citũ. Come on, mommy. Come on. Come. Amen. Orosho no tugata. Ndĩ mũrathime na no Ngai kũndirikania atĩ ndĩ mũrathime. Amũkĩrai ngeithi kuma kwĩ mũtungatĩri kũndũ gwĩtagwo Seattle. Tũraririe nake ira gũgĩkĩa no mũthĩ rũcinĩ nĩ tũgeithanirie ndagĩka ĩmwe na nĩ mwega na nĩ mendereire kuona wega wa Ngai thĩinĩ wa kanitha wa Tacoma Interdenomination Fellowship. Arĩa maratwĩrorera online ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩshare in Holy Communion. Angĩkorwo no wethe kĩndũ ũngĩrĩa na kĩndũ ũngĩnyua nĩ tũkũnyitanĩra hamwe rũcinĩ rũrũ. Nĩ mũkuona ciana citũ nĩ cikoretwo cigĩikara gũkũ hamwe na ithuĩ rĩrĩa twĩna gĩathĩ na no nyende kũmũ-explainĩra ũrĩa Ngai atũteithĩtie akatũririkania atĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũhetwo, the new covenant, nĩ itũ na hamwe na ciana citũ. Na ihoya ritũ ta nyũmba ĩno ya Laborers in Christ nĩtũkoretwo tũkĩhoya atĩ ũtikanakorwo ona ũmwe witũ wagĩtwo nĩ hinya gatagatĩ-inĩ gaitũ. So nĩtũretĩkia atĩ ona ciana cikinyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa gĩathĩ atĩ kĩrĩa irathimo iria Ngai atũhete nĩ cikũmaikũrũkĩra. So nĩkĩo twĩnao haha na nĩ mũrĩmonaga maingĩ
nigetha gutigakorwo that there is none amongst us that is feeble. Amen. And they go invite Chaplain Mary na Mama Wanyeki moke madeithie. Akorintho wa mbere 15 kamuharika 50. Akorintho wa mbere 15 kamuharika 50. 1 Corinthians 15:15. Ndirenda kuga atiriri ario nari aithe witu, mwire na thakame itingihota kugaya uthamaki wa Ngai, ningi kindu gifuthaga gitingihota kugaya kiria gitafuthaga. Kiugo kia Ngai kiraturirikania atiriri ati ugai wa uthamaki wa Ngai ndungioyona kana ndungihota kunyiteka wega through mwire na thakame, flesh and blood. Umuthi uyu nukwamukira gikombe kina thakame na mugate. Na ndirenda tukigaya na umuthi in the Holy Communion turirikane ati uthamaki uria twititwo tuthamake naguo ndungihotekeka thiini wa thakame na thiini wa mwiri. Na nikio Jesu Kristo mwiri wake auheanire na thakame yake igeitika nigetha maitho maitu meherio kuma kuroraga flesh and blood, twenyitirire kwe Jesu Kristo. Na mwiri uyu ni kiririkanio kiu ati Jesu niekire na agikava that part ya the blood and the flesh. Amen. Nianyitiriire hau tigana naho. Amen. Nitukwaria hau hangi ha thakame na ha mwiri hau niekiria atia nianyitiriire. Na ciana icio uikaranitie nacio ciire oguo that the body of Jesus took care of the flesh, and the blood that was poured on the cross, it took care of the blood. And that's why we can hold on to Jesus. Mwathani twagucokeria ngatho ni undu wa giathi giki kimbere itu Ngai eke ngoro iria cikwamukira that God shall bring a change into their lives, O God. Twagucokeria ngatho na twakwambararia na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twitikia. Amen. No muhe andu a Ngai giathi. Ukiamukira twetanirire na gikorwo nduri muhonoku no ureke kihituke na kwihoka hatire mundu kureka kihituke. Amen. Twetanirire no muhingurage ni undu waria mekoya kahinda, no muhingurage packet iyo ya iguru na iyo ingi kwihaririria mugiteithagia ciana cianyu. Family ya Rufus ndikoretwo hamwe na ithuĩ me Kenya, mwendere kumahoera Ngai amagitire, na aria mwina thimu mumere ni turama miss. Amen. Mumaririkanie ni wega kuiguaga ati ministry yaku ni ya bata. Amen. Niye negweda gayo menyage ni genaga muno niwe
ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo niwe waheire niwe ũgiragia ngwe ũngĩthegia hinya waku ndingĩtiga ana kamwe niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Mathayo 26:26. Matthew 26:26. Nao makĩrĩaga-rĩ, Jesũ akĩoya mũgate, akĩrathima, akĩwenyũraga, akĩũne arutwo akiuga, ngĩhoka ithuothe nĩ twahota kũhingũra. Kaĩ mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa. Rekei tũrĩanĩre hamwe kĩririkanio gitũ kĩa mwĩrĩ wa Jesũ Kristo. Agĩcoka akĩoya gĩkombe, agĩcokeria Ngai ngatho, akĩmane, akĩmera, nyuanĩrai inyuothe, nĩgũkorwo ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro ĩrĩa yaitirwo andũ aingĩ ya gũtũma mehia mohanĩrwo. Amen. Ĩrĩa yaitirwo andũ aingĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩgetha mehia mohanagĩrwo. Amen. Kei tũnyitanĩre hamwe thĩinĩ wa kĩririkanio kĩa thakame ya Jesũ Kristo. Ngwenda ithuothe tuoe kahinda ka gũcokeria Ngai ngatho. Just take a few minutes to thank God for what He did, for sending Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you for what you have reminded us this morning of what you have done and how you have cleansed and purified. Thank you for sending your Son for our sake. In Jesus' name, we pray and believe. Amen. Amen. All our children, you are released to go downstairs. Amen. Ngwenda methe rwĩmbo rwĩtagwo nĩ gũkena nĩ gũkena. Amen. Nĩ gũkena nĩ gũkena. Chris, can you find it? Nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ mahĩndĩ matananoga.
no tũrũgame tũine hamwe. Mahede matana no negokena na kugosa idalele amure mahede matana noga okena negokena na kugosa idalele amure mahede matana no negokena na kugosa idalele amure mahede matana noga negokena na kugosa idalele amure mahede matana no negokena na kugosa idalele amure mahede matana noga eni negokena na kugosa idalele amure mahede matana noga. Amen. Amwe aitu tuna wira ucio amwe witu turarigwo ni atia ti mahede ni makanoga ni makwi mahinda magakinya mahede ukageria gwika maundu makarega. Ndiraririkanayo ni mwiritu wakwa muthenya ongera njira 2020 ni ndamerite ningeka a flip handstand and a flip aranjira no mararirikana na hena $100 at stake koguo ndina wira ndeciragia no hote no ndiretikia Ngai ni ekunjeruhiria hinya nigetha hote ndiga igana riu ritigathie koguo no mundirikanage mahoya-ini. Amen. Ngai ni mwega na ni atwiciragiria maundu mega. Haria twanjiriirie Akorintho wa mbere twaririkanio 1 Corinthians 15:50 twaririkanio atiriri te mwiri na thakame citingihota kwamukira uthamaki uria tuhetwo. Ndirenda kwaririria uhoro wa uthamaki uria tuhetwo na niki kihanikaga riria twetikira Jesu Kristo aikire thiini wa muturire witu na tumuimbure mbere ya andu guthiaga atia. Eke turore rugano rwa Samueli no tuthie nawe Samueli wa mbere 1 Samuel
12. Kanona no twanjĩrĩrie kenyone nĩ ha tũngĩanjĩrĩrie. Eke twanjĩrĩrie kamũhari ka mbere. Nĩ karũgano kega. Eke twanjĩrĩrie kamũhari ka mbere. 1 Samuel 10:1. Nigetha ngũiguithie ũhoro ũrĩa Ngai oigĩte, Samueli akĩoya, kwanjagĩria hau, Samueli agĩkĩoya kanandũ ka maguta, akĩmũitĩrĩria mũtwe, akĩmũmumunya, akiuga, githĩ Jehova ndagũitĩrĩria maguta, ũtuĩke mũtongoria wa andũ arĩa agwĩtĩire. Okay? Ũnyitĩrĩre hau. Atĩ Ngai nĩ amũitĩrĩria maguta nĩgetha atuĩke mũtongoria wa andũ arĩa Ngai amwĩtĩire. Okay? Ũmũthĩ twatigana rĩ, nĩ ũgũkora andũ erĩ mbĩrĩra-inĩ ya Rakeli o kũu Zeliza, mũhaka-inĩ wa bũrũri wa Benjamin, nao makwĩre atĩrĩ, ndigiri iria ũrathiĩte gũcaria nĩ cionekete, na thoguo nĩ atigĩte kũrũmbũya ũhoro wa ndigiri. Agacoka gũtangĩka nĩ ũndũ waku. Akoiga atĩrĩ, ngũgĩka atĩa nĩ ũndũ wa mũrũ wakwa. Ningĩ wathiathia na mbere, ũyũ nĩ mũrathi, ũyũ nĩ Samueli ararathĩrwo. Akauga atĩrĩrĩ, atĩ ningĩ wathiathia na mbere, waima kũu ũkinye mũgũnda-inĩ wa Tabaru rĩ, nĩ ũgũcemania na andũ atatũ. Nĩ ũgũcemania na andũ atatũ. Nyina wa nyeki no ũthomere nĩgetha tũthiĩ na ihenya. Kehe nyina wa nyeki wĩra ũcio. Ĩno nĩyo Bibilia ingĩrarĩ nayo, mũnjohere. Ndirathomaga na ya Gĩthũngũ. Amen. Amen. Tũkinyĩte mũhari wa gatatũ. Wa ithatũ. Ningĩ wathiathia na mbere, waima kũu ũkinye mũgandi-inĩ wa Tobaru rĩ, nĩ ũgũcemania na andũ atatũ makĩambata Betheli he Ngai, na ũmwe akuĩte tũũri tũtatũ, na ũrĩa ũngĩ mĩgate ĩtatũ, na wa gatatũ agakua mondo ya ndibei. Nao makũgeithie na makũhe mĩgate ĩĩrĩ, nawe ũmĩamũkĩre. Thutha wa ũguo, ningĩ wakinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai, harĩa he kĩhingo kĩa Afilisti, nĩ gũgũtuĩka atĩrĩ, atĩ wakinya kũu itũũra-inĩ, nĩ ũgũcemania na anabii me gĩtutu, magĩikũrũka moimĩte itĩĩri-inĩ rĩa handũ hatũũgĩru, matongoretio nĩ andũ mena inanda cia kĩnumbi, na tũhembe, na mĩtũrirũ, na inanda nene cia mũgeeto, nao makorwo makĩratha mohoro. Na Roho wa Jehova nĩ ũgũgũkora na hinya mũnene, nawe ũrathe mohoro hamwe nao, na nĩ ũgũikũrũka ũtuĩke ta mũndũ ũngĩ. Na nĩ gũgũkinya atĩrĩ, atĩ imenyithia icio cia gũkinyĩrĩra-rĩ, nĩ ũgeka o ta ũrĩa ũkona kwagĩrĩire, nĩ ũndũ Ngai hamwe nawe. Ũgĩcoke ũikũrũke Giligali, ũkinye kuo mbere yakwa, na atĩrĩrĩ, nĩngaikũrũka ngũkore kuo, ndute mahaki ma njino, na thĩnje nyamũ cia magongona ma ũiguano. Ũgĩikare kuo mĩthenya 7, o nginya ngũkore nguonie ũrĩa ũgwĩka. Mũhari wa 9. Na gũgĩkinya oro ũguo, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ahutatire agĩthiĩ, matigana na Samueli-rĩ,
Ngai agĩkĩmũhe ngoro ĩngĩ, na imenyithia icio ciothe ikĩoneka mũthenya oro ũcio. Na makinya kĩrĩma-inĩ-rĩ, atĩrĩrĩ, gĩtutu kĩa anabii gĩgĩcemania nake, naguo Roho wa Ngai ũkĩmũkora na hinya mũnene, akĩratha mohoro thĩinĩ wao. Na gũgĩkinya atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ othe arĩa mamenyaine nake mbere ĩyo monire ũguo, atĩ nĩ kũratha ekũratha mohoro, hamwe na anabii, makĩũrania o mũndũ na mũndũ atĩrĩ, ĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ wakora mũrũ wa Kisu? Kaĩ Saũlũ o nake akĩrĩ wa thiritũ ya anabii. Mũhari wa 12. Endelea tu. Na mũndũ ũmwe wa handũ oro hau agĩcoka akiuga atĩrĩ, nake ithe wao nũ? Na tondũ wa ũguo, ũndũ ũcio ũgĩtuĩka thimo, gũkoragio atĩrĩ, anga onake Saũlũ arĩ wa thiritũ ya anabii. Na arĩkia kũratha mohoro, agĩthiĩ itĩĩri-inĩ rĩa kĩrĩma-inĩ kĩu. Nake ithe mũnyinyi wa Saũlũ akĩũria Saũlũ ona ndungata yake atĩrĩ, kaĩ mwagĩthiĩ kũ? Nake agĩcokia atĩrĩ, twathire gũcaria ndigiri, na rĩrĩa tuonire atĩ itikuoneka, tũgĩthiĩ gwĩ Samũeli. Ningĩ ithe mũnyinyi wa Saũlũ akĩmũũria atĩrĩ, ta njĩra ũrĩa Samũeli akwĩrire. Nake Saũlũ agĩkĩra ithe mũnyinyi atĩrĩ, nĩ twaririe o wega atĩ ndigiri nĩ nyoneku, no rĩrĩ, ũhoro ũkoniĩ ũthamaki wa Samũeli amũhete ũhoro ũkoniĩ ũthamaki ũrĩa Samũeli amũhete ũhoro waguo-rĩ, ndaigana kũmwĩra. Rũgamĩrwo hau. Karũgano kau, thengio. Karũgano kau twaheo nĩ Samũeli araitĩrĩria maguta Saũlũ. Saũlũ mathiĩte gwetha ndigiri, magĩcietha magĩciaga, makĩona nĩ wega mathiĩ methe mũndũ wa Ngai, mathiĩ morie kĩonereria kana award ya harĩa mangĩona ndigiri icio. Na mathiĩ makorana na Samũeli. Samũeli amerire, ndigiri icio nĩ nyoneku, no baba wanyu ena kĩndũ kĩramũhe ruo ngoro-inĩ. Aroria atĩrĩrĩ, mwana wakwa ekũ? Na mũitĩrĩria maguta akĩmũhe ũrathi, akĩmwĩra ũũ nĩguo gũgũthiĩ. Twatigana nawe haha, wathiathia ũgũcemania na andũ, wathiathia ũgũcemania na andũ angĩ, wathiathia rĩngĩ ũgũcemania na andũ angĩ. Ũrĩa amwĩraga, amũheaga award. Na rĩu nĩ twĩrĩtwo na tũkaririkanio rĩngĩ tũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ a man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of the Lord. Atĩ ithuĩ tũrĩ andũ as men, na ndĩrenda tũnyitĩrĩre ũhoro atĩrĩrĩ, we wĩ mũthuri as a man, as a physical man, tũcoke tuongerere atumia, tondũ na ithuĩ nĩ tũhetwo kĩrĩkanĩro kĩu, na nĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, nĩ ngoretwo ngĩyũmĩrĩria na kiugo gĩkĩ, nĩ harĩ airĩtu baba wao akuire, na kũringana na Israel matiarĩ maheo kĩndũ. No airĩtu acio nĩ macokanĩrĩire na makiuga nĩ megũthiĩ gũ challenge that law, na mauge atĩrĩrĩ, ona ithuĩ nĩ tũkwenda kũheo ũgai. Haha ndĩrarĩria atumia. Amen. Atĩ ona inyuĩ mũrĩ agai maũndũ ma Ngai. Athuri mbere mũno nĩ hena bata wa athuri kũnyita ũhoro wa Ngai na njĩra ya magegania. Na watumia ona inyuĩ hena bata kũnyita ũhoro ũyũ na njĩra ya magegania. Akiuga atĩrĩrĩ, a man shall not live by bread alone. No Samũeli aheirwo akĩheo, akĩrwo nĩ megũkũhe kĩ? Megũkũhe mũgate. Agĩcoka akĩrwo ndũkaiganĩre o hau. Alright? Thia mbere nĩ ũgũcemania nao. Na anabii. Anabii aya maumĩte kũ? Matongeretio nĩ andũ a mainaga. Na tũkagweterwo indo iria mahũthagĩra kũina. Amen.
akero andu acio unyitanire nao na ne he undu ugutwikika thini wa muturire waku. Samueli anyitana na andu aya twerwo atiriri hau ni kiambiriria giake tondu atwikire mundu ungi, agitwika mundu ungi ti mundu uri ari riu githungu nikio kiugaga wega because he said he became another man. He was a man, ari muthuri no acemania na anabii agitwika muthuri ungi wa mweru. Ari muthuri no acemania na anabii agitwika muthuri ungi ki mweru. Ndukaiganire na haria ukinyite, ndukanatwike mundu wa kutwika ati ni ndaiganira haria ndi, tondu Ngai ni akwirire maundu mangi maingi. Na nikio twiragwo tutigatire guka kugwatanira na andu aria mendete Ngai, tondu ndui kana kirathimo giaku kinyitanitio hamwe nocio muikaranitie nake. Muhe ritho riega, muhe smile njega, tondu ndui akorwo Roho Mutheru haria ekumite kiroko niho kirathimo giaku gikunyitanithitio, tondu twiragwo tutikarorage andu na kimwiri. Twirirwo mwiri ni wekire atia, no arekeririo. Ndukarorage mundu na kimwiri, endaga kumenyaga andu na njira ya kiroho, tondu wamamenya na njira ya kiroho kiugo kia Ngai kiugite uria wamukagira munabii na uria wamukagira mundu wa Ngai aheagwo kirathimo giake kia munabii na kia mundu wa Ngai. Rora neighbor yaku mwire ndugathure tondu ndui kiria nguite. Ndui kiria nguite, ndui haria nyuma rucini. Amen. Nyuma handu ndumu encourage nigetha tukiuma akwire ukaunjire uria mukwiranite na Ngai kiroko, tondu auma handu na maraniria na Ngai. Nogo umuthi ndoka nyumba yaku Ngai, wa mbere ni ngwenda gukorwo kirathimo kwi mundu ungi, wa keri ni ngwenda unjaririe. Kiugo kia Ngai kiugite atiriri ati men ought to always pray. Okay? Andu juge athuri magereirwo kuhoyaga mahinda mothe. Amen. Athuri magereirwo kuhoyaga mahinda mothe. Athuri magereirwo kuhoyaga mahinda mothe. Mundu wothe wetikitie that you are a man, nyitanerie mothe male, male and female, you ought to pray always. Tugemenya atia we mundu, tugemenya atia we mundu, tiga turorire mawiko maku. Na ngekoro kiugo kia Ngai kiugite ati athuri magereirwo kuhayaga all the time. Amen. Tugemenya atia tiga turorire. Men ought to always not lose heart. Tugemenya atia ati we mundu ucio, tumenyaga atia ati uyu ni mwana, uyu ni mutumia, uyu ni muthuri. Turoraga the natural appearance, undu waja tiguo. No tukerwo atiriri inywe riu mwititwo thi ya kiroho. Amen. Inywe mutiroraga maundu na maundu ma thi no. Eke meciria maitu macenjio nigetha tumenyage wega na wendi wa Ngai. Deborah oigire atiriri niguthie nawe, no ndathie nawe uhotani okumania na mutumia ungi, tondu ni hagite amen
na kaingĩ rĩrĩa twoka mahoya tũkoragwo atumia aingĩ no athuri tutimonaga aingĩ. No mũthĩ nĩ ndĩrenda gwĩkia a challenge kũrĩ athuri na anake atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũhetwo the leeway ya gũtongoria. No rĩrĩa mwarega wĩra ũcio maũndũ magoka makahĩngĩcana. Ngai akoragwo agĩetha mũndũ akoria kwĩna mũndũ. Na nĩguo moranagie na Abraham makorania kũngĩkorwo kwĩna agĩikũrũkia namba gũtiarĩ andũ na andũ nĩa. Andũ ti atumia, andũ ti ciana, andũ nĩ athuri. Na nĩkĩo ona kĩrĩkanĩro twaheo kiugo tũheagwo namba ya athuri. Ya atumia ĩkoragwo ĩna hau ũguo. Akorintho wa mbere 13. Akorintho, 1 Corinthians nĩ vasi na kiugo tũĩ mũno. Yaragia ũhoro wa wendo. Karia ũhoro wa wendo, kaugona tũngĩratha atĩa, kana tũngĩeheria irĩma, kana tũngĩana morirũ manene igũrũ rĩa kingdom ya Ngai. Tũtarĩ na wendo gũtirĩ ũndũ tũreka. Igacoka igatwĩra wendani nĩ kĩ. Na tũtikũgerera hau, no wagĩa ihinda nĩ ngwenda ũrore. No harĩa ndĩrenda tũnyitanĩre mũno nĩ 11. Nyina wa nyeki nĩ ũgũtũthomera hau. 11 ĩroiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndarĩ kaana-rĩ, ndaragia ta kaana, mũiguĩre wakwa wa ũhoro onaguo warĩ wa kaana, ona gũtarania ndaũtaranagia ta kaana, no rĩu ndatuĩka mũndũ mũgima-rĩ, nĩ ndĩkĩtie gũte maũndũ ma wana. Amen. Ndatuĩka mũndũ mũgima, na gĩthũngũ kiugaga but when I became a man. All right? Kiugaga now when I became a man. Ikauga ndaragia ta mwana. Ndatextagi ta mwana. Ndekaga maũndũ ngeciragia ta mwana. Hau ndauga text tondũ wa rĩrĩ. Nĩ tũkinyĩte kahinda kangĩ. Rĩu andũ matiĩkaga atĩ, andũ matiaragia na kanua. Mbica nĩ nyingĩ. Rĩu ndĩreraga andũ arĩa anini. Ngamera atĩrĩrĩ, andũ no mareka mehia, no makauga ti niĩ. Nĩ mbica ndutire haha, ndagũtũmĩra. Kana nĩ guoko kwandĩkire. No angĩkorwo na nĩ guoko kwandĩkire, na githĩ ũhoro ũcio ndũnauma na haha thĩinĩ. Ndũnauma ngoro-inĩ. Mũndũ angĩgakinya kwandĩka ũndũ. Uma ha? Ngoro-inĩ. Koguo no korwo ndũnarĩria mũndũ na kanua, nĩ wamũtũmĩra kĩ? Ga text no karia. No waria. Ona kaba ũngĩoya thimũ, wĩke atĩa? Ũhũre. Ndĩrenda tũthiathiĩ thĩinĩ, tondũ ũgima witũ kana ũkinyanĩru witũ ta mũndũ, nĩyo ĩtũteithagia kũgwata ũthamaki wa Ngai. Andũ kũrĩa nja marauga atĩrĩrĩ,
na kaĩ Ngai ũrotwarĩria wĩtagwo atĩa, light up your light, akania tawa nĩgetha tuone ũrĩa ũthamaki waku ũhana. Ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai andũ matwetereire atĩ tũgwatie matawa nĩgetha mone ũrĩa ũthamaki wa Ngai ũhanaga, nĩgetha mone ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtungatagwo, nĩgetha mone hena ũtiganu. Na akĩmera umane mwĩrutanei, remove yourself, mweheraniei na andũ a thĩ ĩno, tondũ inyuĩ mũtirĩ a thĩ ĩno. Amen. Na ngĩmenya tũrĩ a thĩ ĩrĩkũ, mũtungatĩri Ndei aokire agĩtwĩra atĩ ithuĩ tũrĩ a matu-inĩ. Na kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ, atĩ Ngai akĩũmba mũndũ na njĩra ya mwĩrĩ, Adam. No Adamu wa kerĩ, Jesu Kristo, okire kuma matu-inĩ, agereire mwĩrĩ ta ũyũ, nĩgetha gũtigakorwo na nganja gatagatĩ wa ngoro citũ, whether we are able to live ta mũndũ wa matu-inĩ. Okire agĩtuonia nyumĩte matu-inĩ, kũrĩa ndoka kũmwĩra atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩanyu, mumĩte matu-inĩ. That angĩkorwo mwĩna mwĩrĩ ũyũ, mwĩtĩkie atĩ mumĩte kũ? Matu-inĩ. Na andũ a matu-inĩ marĩ na glory tofauti na andũ a gũkũ thĩ. Amen. Gũtirĩ hĩndĩ cikahanana. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ the stars, they were all created, but each has a different glory. Mũndũ ũyũ na mũndũ wa matu-inĩ gũtirĩ hĩndĩ makahanana. Mũndũ ũrĩa umĩte matu-inĩ, nĩkĩo ndauga ndũkathũre neighbor waku, tondũ aumĩte kũ? Matu-inĩ. Na we ũmenyete umĩte matu-inĩ, anjĩrĩria gũthingata ũhoro waku gũkinyanĩra na ũndũ wa being a man. Amen. Gũkorwo wĩ complete. Mũndũ ũcio ndarĩaga mũgate tu. Ndarĩaga mũgate tu. No angĩkorwo ũrĩaga o mũgate tu, hena thĩna. Amen. Ndienda gũgũ-challenge atĩ hena thĩna. Ngeciragia ta mwana. Maũndũ matatũ which are very important. Ndaragia ta mwana. Andũ a matu-inĩ me mĩarĩrie tofauti na andũ a thĩ ĩno. Andũ a matu-inĩ me mĩarĩrie tofauti na andũ a thĩ ĩno. Amen. Rĩmwe nĩ wega ona kwamba gweterera ũtekuga ũrĩa ũraigua BBC News makiuga kana CNN News makiuga, tondũ matu-inĩ ĩroiga ũhoro ũngĩ. Rĩrĩa makũhũrĩra thimũ mauga ũũ nĩguo gũthiĩte, ũũ nĩguo gũthiĩte, kana ũguo nĩguo kũhana, kaba kwamba kwĩyeheria ũcoke ũmere ũũ nĩguo matu-inĩ kũrauga, ũũ nĩguo nderwo. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ndaheo kũringana na ũhoro ũrĩa wandehera, ũũ nĩguo matu-inĩ kũraiga. Amen. Ngataũkagĩrwo maũndũ ta mwana. Gũtaũkwo gwitũ ona no gũkaga kũrehe kĩringithia. No rĩu gũkinyanĩra gwitũ tondũ nĩ twamenya ndũngĩrĩa irio ta andũ a thĩ ĩno, ndũngĩkua ngoro ta andũ a thĩ ĩno, no mũhaka tũhoyage. Hena kaũndũ kangĩ gũkinyagĩra kĩroko gĩkĩ. Kaugĩte o hau twathoma wa Korintho wa mbere 13, nyina wa nyeki 12 endelea hau. Anga nĩ tũkũrĩkĩirie hau, tiguo? Amu rĩu tuonaga hau.
o ta ũrĩa niĩ na niĩ ndũire menyetwo o kũmenywo. No rĩu maũndũ maya, gwĩtĩkia na kwĩrĩgĩrĩra na kwendana, mo matatũ-rĩ, nĩmo megũtũũra oho, o na ũrĩa mũnene wamo-rĩ, nĩguo kwendana. Amen. Atĩ maũndũ nĩ magathira. Na rĩu tuonaga na nuthu, in part. Rĩu tuonaga na nuthu, no hĩndĩ ĩrĩa maũndũ magakinyanĩra. Gĩthũngũ kiugaga wega, ndiĩ kana nĩ ngũhota gũthoma. Perfect. See the word perfect? Perfection ito ĩkinyanagĩra na wendo. Na mũthenya ũngĩ Ngai atũteithia nĩ tũkarĩrĩria ũhoro wa wendo. Amen. Tondũ nĩ wega kũmenya wendo ũcio ũhana atĩa. Tondũ kũringana na andũ a thĩ ĩno, he ũrĩa andũ meciragia atĩ ũũ nĩguo ũkũnyonia nĩguo wendo, itiguo. No he ũrĩa Ngai onanĩtie atĩ ũũ nĩguo wendo. Koguo rĩmwe nĩ tũhĩngĩcanagia wendo wa thĩ ĩno na wendo ũrĩa Ngai auhananĩtie. Amen. Rĩmwe nĩ tũkanyitĩra. But gũkinyanĩra gwaku ta mũndũ nĩ gegũbatara wendo. Na Jesũ akiuga niĩ nĩ niĩ wendo. He has become the love. And in him niho tũperfectagwo. Tũgatuĩka a perfect man. Koguo hena bata wa ithuĩ kũmenya wendo kũringana na ũrĩa Ngai augĩte. Ũũ nĩguo wendo. Amen. Tũngĩaga kũmenya, tũtingĩkorwo perfected. Tũtingĩkorwo tũtingĩkorwo andũ athuri na atumia makinyanĩire. Ihoya rĩakwa rũcinĩ rũrũ nĩ atĩrĩrĩ, atĩ tũgĩtigana rũcinĩ rũrũ, waumagara ũguo, nĩ ũgũkorwo ũkĩyũria atĩrĩrĩ, hihi Ngai ta mũthuri niĩ nĩ nginyanĩire na wendi waku? Ta mũtumia niĩ nĩ nginyanĩire? Ta mwana niĩ nĩ nginyanĩirie? Tondũ nĩ tũĩ atĩ ũthamaki wa Ngai ndũheanagwo gwĩ ciana. Na nĩkĩo Jesũ oigire, this is my son whom I'm well pleased. Amũheanaga akauga atĩrĩrĩ, nĩ akinyĩte kumania gũkorwo mwana, rĩu nĩ agimarĩte and worthy to take over the kingdom of God. Na Biblia ĩgatwĩra atĩ ona indo iria ciombirwo citũire cirĩraga ũkinyanĩru witũ. Niĩ nawe tũkinyanĩre wega, nĩgetha cigĩe thayũ. Angĩkorwo Adamu gũtirĩ kĩrathi athire, na nĩ ahotire gwĩta nyamũ icio ciothe marĩtwa marĩa etire, angĩkorwo Abraham kana Moses, twĩragwo injiri ĩrĩa ahunjagia yarĩ ya gĩkuũ, nawe ũnyitanĩire na Jesũ, na injiri ĩrĩa tũrahunjia it is much better than what Moses was preaching. Amen. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ehumbagĩra na itambaya matikone ũrĩa glory ĩrĩa Ngai amũhete. Ũmũthĩ ũyũ atĩ twĩ thĩinĩ wa Jesũ Kristo, hena ũtiganu, na angĩkorwo tũtionete ũtiganu, nĩ twagĩrĩirwo gũthiĩ twĩcokie rungu. Tũhoe rĩngĩ, twĩtĩkie atĩ nama nĩ tũkĩte kũrĩ ũthamaki mwerũ. Nĩ tũkĩte kũrĩ ũthamaki mwerũ, na andũ nĩ maracũthĩrĩria kuona niĩ nawe tũgĩathana na njĩra ya magegania. Kũrĩ andũ marahoya,
kuri andu marahoya makiuga Ngai uromateithia. Wiki ĩno he andu mahurĩire thimũ makanjĩra rĩngĩ makanjĩra ngoretwo ngĩhoya Ngai akuonie ũhoro ũyũ. Ngoretwo ngĩhoya Ngai akuonie ũhoro ũyũ wega. Na angĩkorwo we nĩ ũhetwo mũrigo ũcio wa kũhoya, ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai nĩ arekereirie roho wa kũhoya, the grace of supplication, roho wa kũhoya. Na nĩ ndĩrenda tũrũgame twĩige mbere ya Ngai. We wakomire ndũgĩũkire ũmũthĩ ũyũ wĩribaribe na uge Ngai ũthamaki ũyũ ũnjĩtĩire nĩ ndĩrenda kuona o wega. Na arĩa manjetereire atĩ nduĩke nĩ ndĩratha thĩinĩ wa thĩ ĩno ũromonania kũrĩ niĩ nĩgetha ngorwo icokio rĩa mahoya mao. Amen. Tondũ we nĩ wetereirwo nĩ andũ ũkinyanĩre ũkorwo mũndũ. Toguo Samueli atuĩkire. No twerwo harĩa mũico twerwo atĩ nderire ithe mũnyinyi. No gũkira akirire ũhoro wa ũthamaki. Amen. Amen. No gũkira akirire, no nĩ amenyire ũrĩa gwekĩkire. No akiuga ndikwaria. Kau nĩkĩo ndamwĩra warĩrie neighbor yaku. Tondũ nĩoĩ nĩoĩ harĩa we na Ngai makinyanĩtie. Amen. Na we ũtoĩ ũmũthĩ ũyũ wende kũmenya. Tondũ he ũndũ na he na ũtiganu. Nĩ njĩtagĩrĩra mahinda, tondũ mahinda marĩa tũrĩ nĩ harabatara kuonekana aya nĩ andũ a Ngai na aya nĩ andũ a nduma. Hena bata tondũ andũ nĩ mararĩra na nĩ marenda ũteithio. Hena bata marora makauga ũrĩa harĩa niho ngũtengerera. Harĩa noho mahoya mako mangĩcokera. Nyina wang'ania tiga ahoeire Ngai ndangĩnjigua. Eke andũ maugage ũguo igũrũ rĩaku. Amen. Ithe wang'ania angĩhoera mahoya makwa nĩ makinyanĩra. Eke andũ maugage ũguo. Amen. Kei tũrũgame twĩheane mbere ya Ngai. Twĩna ndagĩka nyinyi cia kwĩheana kũrĩ Ngai. Ambararia moko maku kwĩ Ngai. Mwĩre kũhingũre maitho. Mwĩre ahingũre ngoro yaku. Mwĩre akũririkanie kũrĩa umĩte na ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka thĩinĩ wa thĩ ĩno. Mwĩre Roho Mũtheru ũrĩa ũheanĩtwo kũrĩ we niwe mũteithia wa gũgũteithia kumenya wega kĩrĩa gĩtuĩkĩte na kĩrĩa gĩkuo. Na rĩrĩa waigua mũgambo ũrakũhenahenia ndũgetĩkĩre kũwĩtĩkĩria gũtwarana na mũtũrĩre waku. Regana naguo tondũ twĩrĩtwo arĩa metĩkagia Ngai matirĩ a gũkua hinya. Twĩrĩtwo arĩa metĩkagia Ngai matirĩ a kũrwara. Okorwo nĩ ũraigua ndeto ĩngĩ ĩra Ngai akũhingũre maitho. Mwĩre agũcenjerie meciria maku. Hingũra kanua gaku tondũ niĩ ndingĩtwarana nawe wiki ĩno ũthiĩte. Ndeto ĩrĩa ũkwamũkĩra kana ũhoro ũrĩa ũkũigua we nowe ũngĩhota. Ona ũngĩhũrĩra thimũ ngoma no agagweterera hĩndĩ ĩngĩ oke akumĩrĩre rĩngĩ. No nĩ wega o mũndũ ahotage kwĩhoyagĩra. No wega o mũndũ ahotage gwĩtwara mbere ya ithe wake akamwĩra Baba ũũ nĩguo ngwenda. Ambararia rĩtwa rĩa Ngai. Ambararia rĩtwa rĩake. Mũririkanie atĩ Baba tiga nĩwe ndingĩhota. Tiga nĩwe ndingĩhota. Tiga nĩwe ndingĩhota. Baba tiga nĩwe ndingĩhota. Mũririkanie no mũririkanie rĩngĩ tondũ ũcio nĩwe ugĩte atĩ ngoro yake nĩ ĩkoragwo ĩna ihoru nĩ ũndũ nĩ agwetereire na nĩ ũtĩrĩte gũrũgama mbere yake. Nĩ ũtĩrĩte mwĩre Baba njohera nĩ ndĩrĩte gũka mbere yaku no niĩ ta mwana waku nĩ ndoka mbere yaku Baba. Njohera Ngai no njokerie riri ũrĩa wanjetire naguo mbere na ũngĩhota Baba nyongerera
makeria negetha hote kuruta wira uria ohete ndute Ngai haria ohete hote haria ohete ta ugai hote kuruta wira ucio Ngai Mwathani nindagucokeria ngatho na ndakwambararia thengio Ngai ni undu wa kiugo giaku Ngai thengio Ngai ni undu wa ndungata ciaku Ngai tukiumagara umuthi Ngai na rucio rwi moko-ini maku Ngai na wiki eno e moko-ini maku Ngai nginya riria tugacemania ringi baba urotwarana na andu aku Ngai uromaririkania wega na utugi waku Ngai uromaririkania ati aya maumite matu-ini na aya ti aguku thi uromaririkania ati ni mahetwo maitho ma mwanya Ngai uromaririkania ati ngoro ciao ti cia gucuceka Ngai uromaririkania Ngai ati ni umahete hinya kuma na thiini Ngai kuonana na maundu mothe Ngai Mwathani Jesu Kristo nyumba iria cirugamirĩirwo haha Ngai urogwatanĩra hamwe nao Ngai mahoya maria maheanĩtwo mbere yaku Ngai uromaririkana Jehova Ngai ciugo iria ciaranĩirio nawe Ngai kuria maigĩte irekanĩro nawe Ngai uromaririkania Ngai uromeherania na mwaki wa ngoma uromathara Jehova Ngai uromahe ugai waku Ngai uromahe wega waku Ngai uromahe thayo Ngai tondu we niwe Ngai na gutire Ngai ungi tawe Ngai amukira ngumo no woci Ngai amukira ngumo no woci Ngai netwambararia rĩtwa rĩaku Ngai ta nyũmba ĩmwe Ngai nĩtauga nĩ wega Ngai nĩ thengia nĩ ũndũ wa gũtũririkania rĩngĩ atĩ nĩ ũtwĩtĩte twambatĩre igũrũ makĩria nĩgetha tũkorwo icokio rĩa mahoya kũrĩa arĩa othe makoretwo makĩhoya atĩ twagerera njĩra-inĩ mĩtĩ ĩgacokia ngatho atĩ twagerera njĩra-inĩ mbũri cigacokia ngatho indo ciothe cigacokia ngatho atĩ ũmũthĩ nĩ gũtuĩkĩte kwĩna mũndũ mũkinyanĩru na nĩ ahĩtũkĩra njĩra citũ Mwathani Jesu Kristo kinyanĩria andũ aku makinyanĩrie Ngai nĩgetha mahote kũruta wĩra ũrĩa ũmahete Ngai nĩ ndeherania mawĩko mothe ma nduma Ngai njĩra ciao cigacĩre wega na ũtugi waku ũrotwaranaga nao Ngai tondũ we nĩwe Ngai Mwathani twagũcokeria ngatho na nĩ tuuga atĩ nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa maũndũ mothe Ngai Mwathani harĩa arĩa mathiĩte makĩũragwo nĩ hinya ũmũthĩ nĩ ndetia ũteithio Ngai kuma matu-inĩ mahe kuongererwo hinya Ngai arĩa makoretwo makĩrĩra Ngai uromahura maitho Ngai uromahe gĩkeno igũrũ rĩa gĩkeno Ngai ati ona makigirira migwate na maundu maigi Ngai maundu maruru na maundu maritu ati Ngai uromaririkanagia ati uri hamwe nao Ngai uromambatiria makiria Ngai iguru na iguru ringi Ngai na hakorwo no tiganu munene ati tutingihananio na andu a thĩ ĩno na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia amen amen rĩrĩa mwahoya Jesu ambatĩra kĩrĩma-inĩ akĩhoya twĩragwo ũrĩa hoyaga countenance yake ĩgĩcenjia as he was praying his countenance changed nikio tuhoyaga tondu ni tui uma wondu ati as you continue to pray your countenance will be changed to the image of God umuthi uturoraga ta gicicio no uma wa undu ungitengera makiria ni uguthie nginya uhanane tau ta Jesu how niho twerirwo that we are like him ngoro yaku ndikaorwo nĩ hinya nĩ ndarega we ndũrĩ wakorwo nĩ hinya amen we ndũrĩ utauga ũguo niĩ ndirĩ wakorwo nĩ hinya niĩ ndirĩ wakorwo nĩ hinya na ndikorwo nĩ hinya amen wĩrage ũguo no keririkania rĩngĩ atĩ we ndũrĩ wakorwo nĩ hinya you shall never lose heart amen. You shall never lose heart. You shall not be weary and you shall not faint. Thie na hinya wa Ngai uria we thiini waku. Amen.
Conquer those mountains. Amen. Eni cieherie tondu we nduri wa kũrwo nĩ hinya. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ririkana neighbor yaku, mũrie rũcinĩ, we uma ha? Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ũheirwo nĩ Ngai igũrũ rĩakwa? Amen. Mũhothi. Thank you, Pastor Florence. Nyita basket. Oh, okay. Ndeithia macaria. Thank you. Amen. Amen. Ni ngodo no murehe mihothi haha. Maha kuriganirwo ni hau. Na twina conference ya youth iroka. Kwina wira muingi muno wa maruga wa co-host andu acio the maroka. Na ndimuririkanie ringi ati ciana ici ni ciana cia thamaki ciumite kuma mĩciĩ ĩngĩ ya thamaki. Koguo ũkĩmatungata ũmatungate ta ciana cia thamaki. Amen. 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 Tarĩki June mwisho wa mweri ũyũ kuma Thursday, Friday, Saturday, amacoke Sunday. Amen. Hena kidu. Okay, muhe. Macarie. Wendo aya tucokie ngatho. Mwathani twagucokeria ngatho ni undu wa indo ici twareherwo ni andu aku Ngai. Ndarathimithia moko mao Ngai. Ati ona makiumagara Ngai umahe uhoti wa kumatha makiria Ngai. Na ucoke umonie thiri ya matuini uria mangiiga indo ici Ngai. Nigetha cituike cia kugoca ritwa riaku thiini wa thino ona nyingi wa matuini Ngai. Twagucokeria ngatho na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai amurathime na mugie na wiki njega ya uhotani. Amen.